Magetha ma mucere mwaka uyu maya gucererwo kumana na wagi wa mai ma kuigana thikimu-ini ya Mwea thutha wa mbura gucererwo kimera-ini giki. Kuringana na Charles Kifisho uria ni mutongoria wa arimi a Unit 3 ya Cumbiri, marakorwo na ihinda iritu gutwithania ngucanio cia mai, kuona amwe marahingiriria mai manini maria magereire migunda-ini yao. Riu andu aya nginya haro itiagite tondu mundu ni arenda kunywa mai na mai maria aranywa gutiri, koguo no nginya ngoro ndinao mathaa mothe 24. Thina uyu riu no uthirire mbura yaura kana demu itutaithiririe. Mundu araroka ta riu ni ndokire o thaa 10 cia utuku na guti kindu njikirite ona ndekera ona gaposoni kaganya mukanini muno. Ithuĩ ni tukwenda okorwo ni mbundi ikimenye uria gwika ati ikorwo na management okorwo ni tukaheo mai na mutaratara guku gwekirwo guku gigoka gwa gutuika mbeo mathaa meri na mathaa meri ona guti kindu njikirire mathio ta ikinya rimwe. Simon Warui uria ni murimi wa mucere augite mwaka uyu maya kwaga magetha angikorwo gutigukorwo na mbura, kuona no ciumia igiri kuma mekira bataraitha mucere-ini no nginyagia riu matire marona ona itata ria mai. Tutire tuona mai tumai turia turagayo tukakuigana ni atongoria maitu matirakoma ni kuthiururukania na mai ona ongerwa mucere ni kumoro mathutha yakwa. Thikimu-ini ino ya mucere ya Mwea yamukagira mai kuma njũĩ-inĩ cia Thiba na Nyamindi na kurikirira kwa waki wa demu ya Thiba, arimi meciritie ni gukunina thina wa mai. Twina thina wa mai fiu ta riu nie ndarite nduko ta igiri nja na ona riu nona guku uria kuhana ona ndiri ndirekira mai riu ndirarigwa atiriri ta ko kwina mai na demu ni yahinguriirwo ni twakirwo demu ta korwo demu ina mai matituhingurire at least ona ko no nduku igiri kana ithatu kana wiki imwe yathirari tugieterere mbura. Kwa ihinda ria mweri umwe riu thikimu-ini ino gukoretwo na ugai wa mai na icigo, arugamiriria mai makiuga ni kumana na unyihu wa mai maya, no angikorwo thina uyu uguthie na mbere arimi megutigwo magitara hathara. Ngiribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Muiruri.